gitu kia Mount Kenya kirega riura maundu mahana atia maundu matanyitwo guthia atia na ria ndi na studio ni andu makiuhigireire ndeto eno tondu ndi na wakiri tukoragitwo nake tukiariria maundu maya wakiri wa Rungu Mwangi na ningi ndi na mheshimiwa Peter Kimari okuma kuria Mathioya onake ni mutaramu kuona na gitungata nginya kuria Regiko niko Regiko ni buge aya ni nigueta gukani niguya gitagwo no muthi ukikiuga Regiko nduhititie tota hau haitu he muthuri unjiraga atiriri ni kuigua gokiaria VOK ire ya Kameme ati na kana ndarahitia ene kwa toko tukiaraniria na agenia ya othutha ndeka itari haraya wero kamu na wakinya guku Petans we karibu muno karibuni nyote Petans campaign kuma Petans driving school guku turakwira uka tutirithanie niguo tukuhotithia gukinyaniria kioneki giaku gia gutuika a professional driver na nikyo tukuroboetie na ushumi package iria turagutugana 15% discount na Petans Usalama Foundation magagutugana soft skills ta free first aid training free basic motor vehicle maintenance na customer care tusherere Kiambu Petans Plaza Githunguri Rimuru Rwaka Banana Gashie Wangige Dagoreti na Kawangware thimune 0721328383 Aya heke tutabiririe miario oro ri unyabe guhoro wa kabuni no etago Top Care ni kabuni ya wedia wa migoda ni medagie migoda kodo gutiganite na ni metikagira we wabiririe mwako mugoda ini ura muragurana nao ona koge kinyate nduri na mbeca ciothe hamwe kogwo kagori ha mugoda ogiakaga ni barakuherwo tharu nigetha ngikorwo athie kugura mugoda we mutengerie ni maundu ndeto ino igakorwo ni huthu mena migoda iria nguka gutariria iku no nyumba ya kuria Ruiru Greek Towers guku nikuo makoragwo mena wabici kana kuria mwena wa Ruai Plaza namba yao ya thimu ni 0719311555 ni thaa imwe na ndagika 31 mathaa ukimenyithio ni Onja Majarin nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ pancake oginyagia keki-inĩ ĩrigũkaga wega na nĩ njega hĩndĩ ya breakfast lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie Onja Majarin nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Majarin it's better than butter. Onja Majarin, your family's everyday flavor, a quality product from Pwani Oil. Aya giko we ni urenda kurivugira family yaku gima ina mucamo mwega wathi duka-ini gura mutu ya premium uyu ni mutu uthitwo kuma mbembe-ini cia gikiro kia iguru macungiriro ni ati ni mutu mutheru mutu mwega mutu we na ukinyaniru wothe wa family yaku yothe ona nginya mucakwe uria mbembe yo yuma ni mucakwe ya gikiro kia iguru mucakwe muthuranire kogwo we wathi nduka-ini gura mutu ya premium na mutu tondu wa kunyoroka ndurutaga ngindi hindi ro rarugo kogwo ni ukuruga no kahia na ihenya we supermarket-ini na we nduka-ini icio ciaku nawe na thogora naguo ni mwagiriru Kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Sagana 101.0 FM mutambo kimenyithio ni Absa riu Absa mena mutaratara wa play your cards right wa ukuhotithia kwihotani na mbeca cash kuma tariki 1 September oginyagia tariki 30 November mwaka uyu iria riothe wahuthira kadi ya Absa gwika shopping supermarket-ini ona kana petrol station-ini no wihotanire kumagia ciringi milioni 1 monthly kana ciringi 100,000 weekly urabatara kuriha indo cia ciringi 1,000 na makeria kana wike transaction ithano hari muthenya kuhetukira kadi ya Absa ingira thiini wa rurenda www.absa.co.ke ona kana ucere branch ni ya Absa. Absa, your story matters. No kameme Aya, kero twambiririe dereti tunano twikirie SMS namba-ini ya 20014 na niguo ndirona mundu witagwo Nyaga wa Donax Surveys
Kiteo na githĩnji wa Kidagi Sacco rĩngĩ ndĩna ageni erĩ na ngomba kũmahe kanya nĩgetha matũgeithie twambĩrĩirie na wakiri wa Rungu Mwangi. Wĩ mwega kuma kwĩrĩga na ndũtũgeithie no twĩre ũhana atĩa na kwanyu ũrĩa gũikaire. Reke nyambe ngũgeithie Gatonye my brother na ngeithie Coconut na ngeithie Stacy na ngeithie my brother haha ũguo former MP kũrĩa ũguo Mathioya. Kuma kwĩrĩga na niĩ ngoretwo ndĩ mwega mũno gwĩciria twĩrĩgaine wiki igĩrĩ thiru na ngeithi nyingĩ kuma kũrĩa ũguo Mũrang'a Mathioya wodi ya Gĩtugĩ Kamacharia na Kĩru na nĩ ndĩrarĩ kũrĩa ũguo itũra rĩa Korama na andũ maranjĩra ngũgeithie no marakena nĩ ũthomi waku na ũthathaũri waku wa magathĩti kĩu nĩ kaũndũ njĩragwo koguo rĩ ingĩagũkwĩra nĩ gũkorwo hĩtĩtie mũno. Thengiũ tũgacokeria Ngai ngatho mũno. Asante Karibu reke tũgeithio nĩ mũheshimiwa Kimari mũthuri twendaine na tũtiĩrĩgaine na ndakena atĩ nĩ wahota kuona kanya ga gũka nĩgetha twaranĩrie. Wĩ mwega rũcinĩ rũrũ? Ndĩ mwega mũno Gatonye na niĩ nĩ ngũigua ngenete ona ngĩkuona thutha wa kahinda tũterĩgaine ngeithie Coconut anga tũtiroyaine Station nake tũtioine mũno no twanacemania o gũkũ nĩ ngoretwo ngĩcera ta Wima Fest twagĩcemania na andũ aingĩ kũ amererekia andũ acio nĩ arata akwa mũno. Njoke ngĩgeithie mũrata wakwa wa Kiri tumĩte kũrĩa nake kũrĩa Mathioya koguo mũthĩ Mathioya othe Mathioya gũkũ na njĩra nene na ngĩgeithie mũikari wothe wa Mathioya na Mũrang'a yothe harĩa yarũma. Akĩweke twambĩrĩrie nawe mũheshimiwa tondũ nĩ ngĩũĩ ũkĩrĩ o kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa mũgathe kĩama kĩa Jubilee na kĩama gĩkĩ nĩ tũrona nĩ mwambĩrĩirie gũgĩkĩra ũrugarĩ na nĩ mũkoretwo na tũmĩhang'o hapa na pale mwambĩrĩirie na NDC mũracoka mũroneka mwĩ haha Thika Greens. Ta tũtarĩrie maũndũ marĩa matũmĩte mũcemanie Thika Greens na maũndũ marĩa mwacirire na mũkiuga angĩkorwo nĩ maũndũ ũngĩhota gũtwĩra tondũ rĩngĩ no korwo nĩ he mamwe makĩrĩ ma thĩinĩ kidogo. He marĩa ma thĩinĩ itangĩhota tondũ ndikĩrĩ thĩinĩ wa NEC no he marĩa ingĩhota tondũ ta mũmemba wa Jubilee nĩ ngĩkoretwo ndĩ kĩama-inĩ kĩu mĩaka mĩingĩ ona ngĩkũririkania ithuĩ twarĩ the founder members a kĩama gĩkĩ twakĩ collapse parties makĩria 10 na kĩndũ nĩgetha to form Jubilee. Koguo nĩ kĩama gĩkoretwo ho is a national party nĩ kĩama tũkĩoĩ ũhoro wakĩo na njĩra nene. O tũrĩa wagweta nĩ twanjirie na special delegates Congress gũkũ Nairobi na mũgathe akiuga rĩu tũrĩ kuma tondũ nĩ twahĩtũkia tũmaũndũ tũrĩa twakĩendaga twa gũclean nyũmba itũ nĩ tũkumĩra rĩu tũthiĩ kwĩ macinani. Thutha ũcio nĩ kwagĩire na NEC ĩrĩa nayo yokire ĩkĩ-make sure maũndũ marĩa mathugundĩtwo kũrĩa thĩinĩ wa NDC nĩ mahĩtũkio na rĩu tũgĩkiumĩra rĩu tũthiĩ macinani. Nĩyo yarĩ commitment yake na mũcemanio wake wa mbere nĩ tũrakenire na tũgacokia ngatho mũno tondũ ũrarĩ kũrĩa gwitũ Mũrang'a. Andũ nĩ makenire mũno na nĩ tũĩ kĩama gitũ nĩ mũndũ rĩmwe no one andũ makirĩte mageciria nĩ matiganire na ũhoro no gũtindũrũka ti kũgwa kamũra tindũrũkĩte ndũyũ ngĩkĩrora namba ĩrĩa twarĩ nayo in the last parliament 2017 ukompare na abunge arĩa twĩ nao kahinda gaka no wone our numbers nĩ ciathire thĩ no andũ nĩ macokaga magathi regroup nĩgetha moke na hinya mũnene na nĩ twĩtĩkĩtie kĩama gitũ rĩu harĩa tũrĩ rĩu nĩ gũthiĩ tareke njũrie ũreciria nĩkĩ gĩkĩ gĩacũngĩrĩirie what did you do wrong nĩkĩ gĩkĩ mũtekire kana mwekire gĩkĩ gĩacũngĩrĩirie namba cianyu gũthiĩ thĩ? Ndigwĩciria nĩ what we did wrong tondũ kaũndũ kau nĩ kaũndũ mũndũ angĩrora for sure angĩkorwo namba nĩ ciacokire thĩ mwecimuwa it is not something tiũndũ mwekĩte right. Tũtiarĩ na presidential candidate na ngwĩciria andũ aitũ karũhuho gagĩũka gagĩkĩmekĩra hinya no rĩu ngwĩciria harĩa marĩ nĩ marona nginya ũrĩa mũgathe ameraga rĩrĩa augaga atĩ nĩ tũrĩte piũ tumuthikĩrĩrie rĩu no nĩo marauga nĩma nĩ kwanyitanire rĩu koguo rĩ nĩ tũĩ tũngĩbanga wega no ngia tũgwĩkĩra na nĩ tũgũthiĩ na mbere na njĩra yagĩrĩire. Wakiri wĩ harĩa wĩikarĩte
mihangwerere ko ne kiama kia Jubilee, or especially former president gukorwo riu ni aronekana aragekira urugari. What do you expect? The expectation nyingi muno tondu no mwaka tumenye kiama kia Jubilee ni kiari wathani-ini miaka 5 na before gioke wathani-ini before kiama icio gicituike collapse kiari wathani-ini miaka 5 through TNA na through kiama gietagwo URP tondu no ko ciama ingĩ cia twikire collapse ri the major parties cia the URP na TNA that's the first thing. Koguo ni kiama kiagirwo gukorwo kina structures o kuri uguo mashinani. Okay. Wa keri no mwako menye kiama giki thengia gukorwo no kiama kiamba kwirugamia tondu thaici makire na presidential candidate mari thiini wa muungano ugwitwo wa United Opposition. Koguo no muhaka memenye ona magithia gwetha ite kuri uguo na magigeragia kwihura mwaki kuria no mwaka mamenye uria nao makuhota gufaitira space yao hari uguo hari United Opposition. Okay. Tondu ni ukuririkana marocokereria in the backdrop ya already kuria kirima hikwe na mundu ungi na makoleka bado he kiama kingi kuria uguo kirima koguo ndigukorwo eri an easy task. Okay. O gucokereria kirima titoria hindi iria magithondeka kiama ta kia hindi akwari na kindu ta TNA hindi already TNA ni okire gitikirika nikio kiama kia Mugikuyu thaici magicoka kuri uguo mashinani kwina kindu gigwitwo competition na the same competition noyo mafacire hindi no magereria gucokereria 2022 tondu ni hindi o makora mundu uretwo UDA. Okay. Koguo no mwaka magerie kwirutaniria na no mwaka mamenya atiri mena kiheo kilele bono na kiheo kiria mena kio ni mundu ugwitwo President Uhuru wa Kenyatta. Tondu Uhuru wa Kenyatta hari maundu maria matatu makome meja hari siasa resources, number na strategy ni sawa muno. Tondu gikole resources ri Uhuru dake agithitie ona kiama kienyewe akiuga sponsor activity cia kiama ri kiama ni kikuhota gwika te gikone strategy ririkala akoretwo ari president miaka 10 ririkala umite family koretwo wathani-ini for the longest koguo matiagite strategy koguo mundu ugwitwo former president Uhuru wa Kenyatta ni ago play very key role hari gucokereria kiama giki kia Jubilee tondu uguo muheshimiwa uga hari miaka 2-3 hindi ria Uhuru atarolekalite na hindi akiratigeirwo mundu ugwitwo Kioli uria Kioli rolire muthenya ucio na no tugukiariria Uhuru ni amukorire into order tondu akoretwo ari kiria twitaga agent of provocateur wira wake lo ona mari United Opposition lo gucogotha la koleka hihi dararia mwari wa kiama na uria kiama kikienda guthie koguo riu ni tondu wa Uhuru gucokereria na muno hindi na acokie na NDC. Okay. Kiama no kiyukirie tondu gitirakiri handu hega miaka iyo iri Uhuru akorwo atariho. Tareke njuke kuri we muheshimiwa wakiri ni aragweta dynamics ni icenjetio hanini kuri ona ciama ingi gicigo-ini kia Mount Kenya. Actually ti kiama kimwe ni tuge Mount Kenya kwina ciama ingi mureciria kugeria gucokia urugari wa kiama kia Jubilee kwina ciama ici ingikoretwo gicigo-ini kia Mount Kenya na imwe iria ikoretwo for sure ci aggressive kukeria ukorwo ikiendia ni mureciria ni hegwikorwo hena challenge special kana for you? No. Okay. Ndikuona kwina ine conflict of interest. Wa mbere ni ati otoria njugire kiama gitu transcends beyond Mount Kenya region. Okay. Na ona tukiroraga muno uria tuku capture ite nyingi Mount Kenya region tondu ririkana formation ya kiama giki otoria wakiri uga yambiririe na gwitu thiini wa Mount Kenya region no na nginya beyond Mount Kenya region ni kiama gietikirikite kundu kuingi na njira nene. Okay. Riu kiria tungienda gwika ni ku ensure unity ya opposition igimite uguo ya ciama ici tugikinya haria ririkana githurano kweri mwe turona tandu mararia ta githurano kiri kia rucio githurano kia miaka 2 ki haraihu muno mikiria kibata ni mibango ya andu then finally uria tugeka nigetha tu ensure ati unity ito tukiruta wako ni ta presidential candidate ithe ta Jubilee candidate reu uria reu ithuĩ twĩ nake ni deputy party leader Dr. Fred Matiang'i. Okay. Na
ithuĩ nĩ tũkũgeria kũmwendia as much as we can. Nĩ tũĩ kũrĩ na andũ ta Kalonzo, nĩ tũĩ kũrĩ na andũ ta Martha Karua, nĩ tũĩ kũrĩ na andũ ta Natabea, othe nĩ maugĩte nĩ marenda na ngengĩ. No tũgĩkinya harĩa rĩ, tũtigĩtie gĩthurano hihi ta mwaka ũmwe rĩ, decisions nĩ ikamĩkwo, no ũngĩhotana na mũndũ ũyũ mũng'ethanĩro witũ nĩgetha to ensure that there is ĩndĩ no mũrageria gwaka kĩama rĩ, ona mũgĩkĩregia bũrũri mũgima rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩigina Mount Kenya, koguo no mũrĩkendia kĩama Mount Kenya na njĩra nene mũno. Certainly na nĩkĩo ũronire tũranjirie kũu na nĩkĩo mũrambirie gũkũ. Mũtireciria kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩkũrehe ngurutano hanini na ciama ici ingĩ? I mean, you are in competition. Andũ no nginya ma fight for their space, na niĩ nĩ njũĩ space itũ nĩ tũkũmĩona, tondũ ithuĩ tũgũka na facts. Kĩama gitũ menye kĩna history, kĩna maũndũ kĩaneka thĩinĩ wa bũrũri, kĩanatongoria. Koguo rĩ, ona programs iria cia Jubilee rĩ nĩ ciũĩkaine. Nĩona kama mũgũkurutana o kidogo hau rĩ, certainly no nginya harĩ kinya kaũndũ ta kau, no nĩ ngurutano no nĩ tũrahoya o torĩa mũgathĩ araugire, ndĩgakorwo nĩ ngurutano ya marakara, ndĩgakorwo nĩ ngurutano ya andũ kũrumana, tondũ rĩu irumi itingĩteithia, no nĩ gũkorwo na friendly fire kills. harĩ arĩa marĩka atĩ, but I think ithuĩ ta Jubilee we will fight for our space in Mount Kenya. Tareke wakiri friendly fire no ri eno gĩtanyĩtwo rĩ, ũreciria ĩrĩtiga unity ya mũng'ethanĩro ĩha tũgũka nĩgetha tũcokerie kĩũria kĩu o thutha ndagĩka ĩmwe. Rĩenda rĩngĩ gũkwĩra ũhoro wa kambuni ĩno ĩtagwo Top Care Lands. Ĩno nĩ kambuni yendetie mĩgũnda na ĩkendia mĩgũnda kũndũ kũingĩ, ĩkendia mĩgũnda ihinda iraya, ũndũ ũmwe makoragwo wa mwanya nĩ makwĩraga we ona ũtarĩkĩtie kũrĩha mũgũnda waku, as long as no wamanengera deposit we no wambĩrĩrie mwako waku. Mena mũgũnda kũrĩa Juja 595, na no wega kũgweta mĩgũnda yothe makoragwo magĩkũnengereria nĩ mĩgũnda thĩinĩ wa Nairobi Metropolitan. Koguo gũkũ nĩ kũndũ kũrakũra na ihenya, kũndũ ũngĩthiĩ wakĩte. Namba yao ya thimũ nĩ 0719 haya wakiri Fred Rivera no tondũ nĩ twĩnga maybe no twĩmĩona in some form ĩrĩtiga ha mũngano wa mũng'ethanĩro. Reke nyambe njokie kĩũria kĩrĩa ũkũrĩtie Jubilee magũbataria meke atĩa mũno kũrĩa ũguo kĩrĩma, tondũ ũrĩa kĩama kĩa Jubilee gĩcokereirie kĩrenda gũcokereria atĩ primarily gĩkorwo nĩ kĩama gĩa kũrĩa ũguo kĩrĩma. Ona ũngĩrora former president auma kũrĩa ũguo NDC, mũcemanio wa mbere arambire gwĩka kũrĩa ũguo Murang'a, na strategically of course nĩ gĩkuoneka tarĩ kĩama kĩa national. Koguo primary gĩkwambia kũrĩa ũguo kĩrĩ, na gĩkĩambia kũrĩa ũguo kĩrĩ marĩ kĩrathi gũkora ciama ingĩ ta PLP, gũkora kĩama ta DP, nĩ kũrikana ona nĩ marahũranĩra gĩtĩ nao kũrĩa ũguo Bene North, na gũkora kĩama ta kĩa DCP. Hiria kĩngĩ kĩoneka hihi gĩthiĩte gabere na gĩkarĩra mĩri yao kũrĩa. Kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩkwenda gĩke maũndũ merĩ na mabatara. Ngwĩciria Uhuru wa Kenyatta nĩ arairĩire mũthingi ũhoro ũcio. Wa mbere matigathi kũ antagonize mũndũ kana ciama iria ingĩ, na nĩ ũronire Uhuru nĩ arambirie ũguo gũkĩra andũ tũtikarumane, ithuĩ tũthiĩ twĩyendie ta kĩama. Ũguo magũgĩthiĩ makĩendie maũndũ marĩa magĩkire mĩaka ĩyo ĩta, ũguo matigathi kũ antagonize mũndũ, nĩguo mahote gũkorwo na kwĩyendia kwa raithi na mahote gũ soften ground harĩ kĩama na harĩ candidate wao gwĩtwo Matiang'i. Wa kerĩ no mũhaka mathina kĩndũ tũreta historical injuries. Kĩama kĩa Jubilee kuma 2022 nĩ kĩama gĩkoretwo na mawathe maingĩ mũno, na twambia na nginya ũrĩa mekire nomination ciao, na ngwĩciria nĩ magwetirwo ũguo hĩndĩ ya LDC. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya nomination metire andũ kũrĩa ũguo mũkawa-inĩ wa Windsor, andũ makĩrĩa mandathi na tũtũma, makĩrwo batigĩre arĩa. Koguo no mũhaka mamenye ũrĩa bagũcenjia ũhoro ũcio wa no mũhaka macenjie gatonye, tondũ wa rĩrĩ kwĩ andũ maiguaga kĩama kĩa Jubilee magathitũka, baririkana ũrĩa maigĩrĩire, ũgacoka ũgoka ũkerwo hihi kĩroko ũkaroka ũgaciwa gacai, ũgacoka ũkerwo ũyũ nĩwe ũgacerwo arauga igũrũ, koguo atigĩ. Na no mũhaka tuge atĩrĩrĩ, harĩ mũng'ethanĩro wĩna kĩheo kĩngĩ kĩnene mũno kĩaria ũhoro wa unity yayo ya mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta. Na nĩ ndakwĩrire nguru ĩrĩa kũnyitithania kana itigithanie mũng'ethanĩro nĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta.
la Uhuru wa Kenyatta arĩ mũteti ni akoragwo arĩ gifted muno tondu he is an unpredictable politician. Ndalakwira gatagati gake la Raila arĩ very predictable. Ukamenya ni akohotwo gite rucio ria kageithalia. Very predictable. Ola 2027 yake kahotirwo 2028 lo akiageitha. Ona tumwitaga enigma na predictable. Very predictable. Ukirora kuba 19 was a predictable enigma. La ukirora Uhuru has been very unpredictable. Taru hende lo bali LDC ri tweciragia roka kulengera Matiang'i kiama. Ologu araririe Friday ri gutire mundu eciragia ria gwika uguo. Okay. La tondu Uhuru ala sacrifice 2022 la kiamba giake gitiari la presidential candidate ola gitiari la munini wa mutongoria wa uria wahuranagia la kiama kia Azimio to munini wa wale Martha Karua. Uhuru thaici lo ahote go sacrifice na go sacrifice akimenyaga atiri what is the objective. Okay. Objective hii ni kuigata mundu gwitwo President William Ruto uria utete ngumo na amenya objective yo la maagrire Uhuru ni akuhota kunyitithania mung'ethaniro. So he's a glue. He's a glue. Okay. La hota kubera ere Matiang'i we ukahaha uguo ekahaha uguo koguo President Uhuru wa Kenyatta liago pure a very big key role okale kunyitithania mung'ethaniro. Aya mwesh wakiria roiga hari tondu tumwe mo Jubilee batie guthoma ni tondu ta tutuma. Na njuge atiriri na ndigwe mwakiaria kau certainly ginya Uhuru ni araumirire na arari horo cio na njira nene. Okay. Ni ndari umwe waria mareganite no horo cio ona ndathi kuria nini da insist ri mathioya ni tureko twike nomination na njira ire yagirire. Mathia mwicoka gwitwika gutire na mbeca na ni ndakiheirwo kiria no ni hari uria makirorete so wale beneficiary ndari beneficiary ya kaundu kau no na twathie ginya githurano-ini ri aria twetitwo nao kuria Windsor ri makirio haraihu na kura ciakwa koguo ri kuri kundu cia mathabu statistics cionanagia uria kuhana no tutirenda ri guthie uhoro wa statistics reke tuthie kwi muingi reke tugie na free and fair nominations kau niko kaundu karia kagoro muno ingenda kuga kaundu kangi tondu Uhuru ni akoretwo ari very clear maundu ma ensure maundu ma kiama ni mathie na mutaratara uria wagirire nikiona nginya wakondeta kuhitukia constitution itu ensure maundu maya mothe ni mamenyeka ni andu othe nigetha na tugithie githurano-ini kiu kingi gutire mundu utaramenya uria kiagirwo gukorwo gigithie. Secondly ngirikia kana thiini wa kaundu kau tutigetigire gukorwo na ciama nyingi thiini wa Mount Kenya region. In fact wakorwo he kindu gigateithia mung'ethaniro ni gukorwo na candidates aingi aria mararugama ite cia bunge cia MCA cia na cia maici tondu o mundu akiruta agietha andu aria makumwikiria kura no magacoka makiaririria nginya presidential candidate witu uria ugakorwo thuritwo ni mung'ethaniro. Haya munio thini wa Azimio how do you wega tondu dressiria ni for me Azimio ni ta yakuire ni as far as I'm concerned tutire Azimio nek ere rariho kahinda gatari karaihu nek yo yatuire atia yatuire mheshimiwa you are an insider wagio nek yaugire mandate Matiang'i athie aje guikara cikaro na andu a mung'ethaniro na makibanga riu uria tukahota kuruta thirikari iria ikuo koguo ni ndirona handu uhoro Azimio turokira tondu riu Azimio for me is a dead thing. Reke tuyorie kiuria giki na kiuria giki ngumunengera o inyweri kwina kindu gitagwo united opposition. In the true sense ya kiugo giki united opposition Kenya mbiririe na wakiri kwina united opposition especially tugitara kiama kia Jubilee haria kingikorwo kiri kana haria gikiri kwina united opposition kwina unity in the opposition for now. Well thaici no muhaka makoro mena no makatumenye atiriri gatonye hari siasa gutire maundu ma equality na equity tobe tu contradistinguish siasa na muathanire tugaga la kiratile primus inter pares he the first among the equal walacio maikarathi mari opposition la mari united o hindiria mundu akerwo aigirire kiria araheana numbers wigirire libeha cigalo ngihota kuigirira tungiuga ni tuguthi Mandera gwika siasa no mwaga gwatuika uri otari lo uri ota
koguo hari siasa twambe twagiria atiriri gutire maundu ati uyu leikuo at the end of the day ona mari united ri he le gukora kiria twitaga elite consensus aya atongoria gukoro makeiguana tondu thaici either opposition it either maitwo o mundu separately other they get hanged together leruto in 2027 if they don't unite la twalaria yulete ya obolo ha iko mwaka oyo bolo la twagera ginya go compare la history la presidency political presidency ile ciiko cia 1992 lo menya atire lo mwaka yulete ko thaici kwela yulete la ro menya thaici ire kwela yulete tondu kaundu karia kagereirwo kwario gatire karariririo kau niko gaukorwo the deal breaker la kaundu kau le atiriri lo uga koro ari murirukia wa federa lo gakorwo ari munini wayo thaici mena unit tondu mundu arathie kwiendia no bakomelia atiriri twambite kweheria kiama kia Jubilee ri the rest ya andu mari mungethaniro ni mageria bulo kuonalia unity la by election ici ciroka gwika kindu gitagwo political zoning. Very good. Whereas the same is not a good sign ya democracy. No tumete a negotiated democracy. Muthe turari horo wa democracy muno. But it's a negotiated democracy. La kirathi kiu kia that particular kigeralio kia by election iria ciroka iyo le mahituka. Okay. Tole manyitala la kolo bathio guore na maiguale ginya presidential candidate na mamenye atiriri what is our aim to muhaka ati na tebe atuike president to muhaka mathakarua atuike president to deliver atu akoragwo ari very aggressive la atariro hikura ciake citiramenyeka le cigala no muhaka mamenye atiriri who is a viable candidate loki hota guka kwaruro maundu macio mothe ahote gwika ati koguo mathie la yuleteria mambiriria layo iria monania na by election ici no makoro be hamwe na ndauga uguo ndeheria kiama kia Jubilee tondu gwicira kiama kia Jubilee gitirari thile wa yuletelo aya bolalia iri ya mbere yokale ithurano ici cia actually hau ni honderoria tereke tuke he mweshimua na olirikane mutu wa Lea Premium ni mutu mwega wa kuruga ngima na normally na mutu wa ngano wenda kuruga cabaci njega cabaci soft muri wa biashara wenda guthondeka faida uhuthire mutu wa Lea Premium wa ngano kuruga cabaci njega na mandathi mega mweshimua opposition unity. Yes. Eho wathikiriria miario na mikire ya maundu tukirora riu kwa udani the true meaning ya unity is Jubilee in wa united opposition. Jubilee in wa united opposition muno makiria na wakoro heka undu ginya teke juri ohanini tu united opposition muraigirire ri wega kinyi kana mukoretwo muri ho thiini toma tukoretwo twi thiini ni gukoretwo andu magikania hanini kana agakorwo hatari na mwelekeo wena kiene no kuma riria twaumire special NDC na thutha ucio NEC riu certainly ni kuri na mwelekeo uronania ginyagia no rithiaga metha-ini ya andu aria maraikara thiini wa mungethaniro koguo riu thaa ici ri kwina direction kwina maundu maracirirwo ginya ni NEC na Matiang'i arapointwo spokesperson na ari lead person uri urithia guikara hamwe na the peers thiini wa mungethaniro. So for sure hena unity na ne guikara it is you know the main test ya unity no kodira kinya ni murona unity we githina mbere othe we guthie through all the way na nikio ronire ginya our party leader we mwene akiuga ndarenda andu marathi kurumana ndugu hatire bata wa guthi kuruma mundu mwagirwo gukorwo mugikara thi nake mugicira uria mugathie kurikia kuhutia karurigi gaka mwe hamwe koguo ni ndreciria test no nego sustainwo and I want to believe tuthiete na gacira kaure hatire ngaja opposition will make a lot in the spirit of unity ne tutanyete kumuona mbere north for example yes certainly certainly na ne tura support candidate wa opposition apart from go support tu mwe office ne to kumuona ground hatire ngaja ito mwa ground the problem riu ndoi rimwe ri mundu athiaga ground taru tutingithie gukampira candidate wa DP tutangitwo mucemanio uria uthondeketwo ni kiama kia DP in the spirit of unity koguo ri
Gatonye ta riu ri igia gwita gwakwa ri ndungiuka. Okay. Riu ri aria marabanga nginya campaigns cia opposition ri ni tura expect ati riu tondu kwina andu aria maragithi kwaraniria ni marikorwo moe calendar ya micemanio ni marikorwo moe ria kurathio na ni magukorwo magithie hamwe na ni tuonete even before mathiete several meetings mari hamwe in certain other areas. Aya koguo mungia gwitwo mutingigitwara mutetetwo. Well, so twamwaga ground ri tumenya mutietetwo. Mwatwaga ground mukamenya tutietetwo. That is a fact. Na ngiko mutietetwo horo ucio ngikorwo kiuga ati horo wa unity yo turari horo ayo. Unity no nginya tondu tutire hindi turi hota guthie githurano tutari na unity gatonye na githurano ngure gate waiga tungimwaga ground mbere no thire tondu tutikire na candidate go uri ta Jubilee already ithuĩ nĩ twogire tũtigũkorwo nginya na candidate na a lot of other places kuria kuiguanĩirwo nĩ tugĩte otaguo tuka make sure ati kiama kiria kĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa United Opposition kiria kironeka nĩkĩo gĩkũhota kũruta wĩra kũu nĩkĩo kireka atia ni turekete that mandate ĩkwo na njĩra ĩyo. Koguo ri hatire handu turi turonania ati ithuĩ ni tugirĩtie candidate ucio urendwo ni United Opposition akorwo ati ni araka atia na nginya ona guthi kumucampaignira ndĩreciria nĩ kaũndũ tũgũkorwo tũgĩka. Wonderful. Haya ke tutithie tuthomerwo mohoro ma thaa igĩrĩ tũgĩcoka ke twe mĩario ĩno ĩraririo nĩ Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hĩndĩ ĩno arahanire ke gũkania Secretary General wa kĩama kĩa Jubilee ndekwenda maũndũ ma ngũĩ ndekwenda maũndũ ma irumi o mũndũ nĩ endie cera ciake, which is very good. Kau nĩ kaũndũ kega mũno for sure. No kĩũria kĩrĩa ngũkorwo ngĩũria metha-inĩ nĩgetha tũtaũkwo kuma kũrĩ ataramu arĩa twĩ nao. Uhuru Kenyatta mĩario ĩno aramĩarĩria mũingĩ-inĩ nĩkĩ? Uhuru Kenyatta nĩ mũndũ wĩna namba cia thimũ cia Kĩoni directly, korwo nĩ aretire Kĩoni na gathimũ amwĩre ndikwenda ndeto ĩno, still the effect ĩngĩrarĩ the same. Uhuru aria mũingĩ-inĩ nĩkĩ? Nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma arie maũndũ maya mũcemanio-inĩ aramenya nĩ wa mũingĩ? The message ĩno hasa ĩrarĩ ya Kĩoni kana the message was ĩratwaragwo handũ hangĩ? Kĩrĩa nĩ tũkwĩyũria tũgĩcokereria o thutha wa mohoro ma thaa igĩrĩ. Ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM.